cia mai. Guku ni tauni-ini ya Sabasaba gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa kaunti-ini ya Murang'a kuri igongona ria kurunguria tabarira ya mai iria ikuruhanitie gucenjia miberethi ya tene na gwikira mieru rirathiaga na mbere. Hindi ya igongona riri gikundi kia Water Sector Trust Fund kirahithuririe ati kambuni cia utambia wa mai kaunti-ini ya Murang'a itongoretio ni Muswasco, Kahuti, Gatanga Water gatagati ka ingi ni ciamukirite kigina kiu niguo gutwarithia na mbere tabarira cia utambia wa mai. This was an ongoing program which was 18.1 million on Sabasaba Water Pipelines Rehabilitation Project funded under Urban Project Concept financed by KFW. Murugamiriri munene wa kambuni ya Muswasco Mirenyaga ni ataririe ati kwa ihinda riri tabarira cia mai cia muigana wa ciringi bilioni 2 ikoretwo igithie na mbere icigo-ini cia Maragwa na Kigumo, akiuga kambuni ino ni ithukiirwo kigina gia ciringi milioni 150 niguo kurikia tabarira ya utambia wa mai ma miberethi tauni-ini ya Keno. Mai maya no maria marari kuo no ni tondu miberethi iria yari kuo yari mikuru yari ya cuma igakorwo ni iraturika ni irarasti igathinga mai makaga guthie wega nomo turaikirire miberethi-ini mieru. Watu bado wanaenda kutafuta maji, at least right now hawatafuti kwa sababu kuna mvua, at least wako na tanks kidogo kidogo hapo na drums zenye ziko. Mwena-ini wake muikariri gitu wa kambuni ya Muswasco Nancy Wanja wa Mohoro ni atugiritie ruhonge rwa Water Sector Trust Fund ni undu wa kwihoka kambuni ino uheani-ini wa mai. Energy yao yothe na focus yao tukwenda yuke Murang'a South na niyo guku Maragwa na nigetha ma make sure ni ma open up new areas na kwoguo guku ni area imwe riu yahingurwo. Mukuona ha thutha wayo kwina Jua Kali na Jua Kali ndi fataraga mai muno na mai maya maraturihia only 5 shillings kwa mutungi. Iguru ria uguo minister wa mai thirikari-ini ya Murang'a uria urekinyitie mambura-ini macio ni agathiriirie kambuni ya Muswasco ni undu wa guthie na mbere na gutambiria muingi mai kuria thingatite muingi wa matura maria mai ma miberethi matakinyite kugetha mai ma mbura niguo kuigira muthithu ya Murang'a ni ratwarithia na mbere wira ucio wa kuiga mai through gwikirira ECD center citu matangi ma mai. Wodi ciothe gutire wodi thaici itekirirwo ECD center ithatu matangi ma mai. Mwena-ini wao aikaria tauni ya Sabasaba ni makenereire tabarira ino makiuga riu ni makuhiririo mai mega na matheru makiria riri kuraura na ithima iria matahaga mai iri na mai mena giko ni undu wa miyuro ya mbura. Nitukenete ithuĩ ta atumia ni tondu wa kunogorwo mitungi ng'ong'o ni tondu nituragiraga mai muno kundu kuraihu tukanoga. Riu ni turona thirikari ni ambiriire gutwiciria tondu ni tuhete miberethi mieru ni twahingurirwo mai. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Waithira wa Mwangi.